Rĩrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga nyũmba-inĩ iria ciakĩtwo kaunti-inĩ ya Nairobi ũrathiĩ na mbere na gũikara na wagagu igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa nyũmba iria maikaraga kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia waki. Rĩu kamĩtĩ ya gũthingatithia kĩhoto ya Commission on Administrative Justice nĩ yũkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi na maabitha anene ayo nĩ kwaga kĩharĩro wĩra-inĩ wao na kwaga gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya mĩako. Kũringana na riboti ĩrerekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Charles Duro, andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa gũthũrima wagĩrĩru wa nyũmba iria irakwo Nairobi makoretwo makĩhĩtũkia mĩako ĩyo ona ĩtarĩ ĩrathũrimwo nĩ ataaramu na iria cierĩkana itikinyanĩirie ikĩro itirũgamagio gwakwo. Collapsed buildings do not just happen. They start with the processes of approvals and enforcement. And you can see here there were issues with approvals as well as enforcement. And that is what we are running in on. So that if the county officials do their work, the South Sea tragedy would not happen. If county officials did their work, the current tragedy would not happen. Yeah. And this is why we are coming in. We are not interested in what other regulatory bodies are doing. Let them do their work. But for us, any public officer must be held accountable personally for whatever it is that they are doing. Duro ugĩte riboti ĩno yumanĩte na ũthuthuria ũrĩa ĩkĩte wĩgiĩ waki wa nyũmba ĩmwe mwena wa Isili sub-county-inĩ ya Kamukunji gũkũ Nairobi, kũrĩ ona thengia mateta ma mũingĩ nyũmba ĩmwe yakirwo mũgarũ na watho nginya ĩkĩrĩka na handũ wa kũrĩkĩrio ĩrĩ ya ngoroba 16 ĩkĩongererwo ngoroba ingĩ 3 igũrũ. Nĩ kumana na waki ũyũ rĩu kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie gũthitangwo kwa maabitha 5 anene arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa waki thĩinĩ wa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte gũkũ nayo mbunge ya kaunti ya Nairobi na kamĩtĩ ya kũramata ũruti wĩra wa mũingĩ ya kaunti nacio cikĩorio ciambĩke mĩhang'o ya gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki. The DPP is urged to initiate legal proceedings against the following officials for approving, facilitating unlawful development contrary to the Physical and Land Use Planning Act 2019 and Local Government Adoptive Bylaws Building Order 1968. Mr. Stephen Mwangi, former CEC Built Environment and Urban Planning. Mr. Patrick Analo, Chief Officer Urban Planning. Mr. Frederick Ochanda, Assistant Director Development Control. Mr. Simon Omondi, Development Control Officer. Mr. Tom Achar, Director Planning, Compliance and Enforcement. The DPP is to report progress within 1 month. Oho nĩ yendekithĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC yambĩke ũthuthuria kana andũ aya nĩ mahaki makoragwo makĩamũkĩra nĩguo gwĩtĩkĩria waki wa nyũmba itagiriire na ho kũmenya gĩkĩro kĩa nyũmba iria ciakĩtwo mũgarũ na watho. We have also made recommendation to EACC to investigate the premature issuance of development approval. The Chief Executive Officer of Ethics and Anti-Corruption Commission EACC to institute investigation into the circumstances surrounding the premature issuance of the approval letter with a view of establishing whether the officers involved were engaged in any corrupt conduct. Riboti ĩno yũkĩte thutha wa kĩama kĩa ma-engineers gũkũ bũrũri-inĩ kũrekereria riboti mĩeri 2 mĩhĩtũku ĩrĩa yonanĩtie makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa nyũmba iria ciakĩtwo Nairobi itiakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.